Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũhuhu mũingĩ mũno watinda ũgĩ trend gũkũ online, na mĩhuhu ĩno nĩyo ndĩrenda tũrore. Mũhuhu wa mbere uma atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩoma athiĩ kũrĩa Bondo mũthenya wa ũmũthĩ. Namba 2, Tom Ojienda, senator wa Gĩthumo, na video ndamwĩkĩra nĩyo ĩ haha kĩanda, no ũthiĩ ũmĩone, augire atĩrĩrĩ, atĩ me thĩinĩ wa church service kana hingo mauma kanitha, Rigathĩ wa Gachagua nĩathire kũrĩa kana nĩauma kũrĩa Bondo, kũrĩa Raila Odinga athikĩtwo. In fact, Tom Ojienda ekuga atĩrĩrĩ, atĩ hingo ĩyo mauma kanitha, atĩ Rigathĩ Gachagua e graveside kana e hau e hakuhĩ e gabũri-inĩ ka Raila Odinga. But maũndũ macio mothe marĩtio mũthenya wa ũmũthĩ, I have come to conclude that nĩ ma maheni. Rigathĩ wa Gachagua ndanathiĩ kũrĩa Bondo mũthenya wa ũmũthĩ. Namba 2, Tom Ojienda ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ atũhenirie akiuga Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũthiĩte kũrĩa na ndanathiĩ. Nĩkĩ ndĩrauga ũũ, ladies and gentlemen? Na ngĩtaragĩria gĩtũmi kĩa njugĩte ũũ, nĩ ngũka tũrore, is it a must mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua athiĩ kũrĩa Bondo gabũri-inĩ ka Raila Odinga? From my point of view, it's not a must, na nĩ ngũka ndĩmwerethere. Now, angĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ athire kũrĩa Bondo, namba 1, Rigathĩ wa Gachagua ndatigaga team ya media. Koguo angĩkorwo nĩ athire kũrĩa Bondo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ angĩtwĩkĩrire video nĩ akinya kũrĩa Bondo e gabũri-inĩ ka Raila Odinga. Namba 2, nĩ angĩtwĩkĩrire mbica e kũrĩa Bondo akĩona kana e harĩa gabũri-inĩ ka Raila Odinga kana ena family ya Raila Odinga kũrĩa Bondo. Angĩkorwo gũtirĩ video Rigathĩ wa Gachagua atwĩkĩrĩire from his end, angĩkorwo gũtirĩ mbica atwĩkĩrĩire from his end, ona Tom Ojienda auga atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũthiĩte kũrĩa, we don't have any reason ya kũmwĩtĩkia. So I conclude that Rigathĩ wa Gachagua ndanathiĩ kũrĩa, because as a politician, na andũ arĩa angĩ othe mathiĩte nĩtuonete, as a politician, angĩkorwo nĩ athire kũrĩa no nginya angĩmenyithirie andũ, because step yake ya gũthiĩ kũrĩa nĩ step very important, na gũthiĩ kũhe Raila Odinga ona ahurũkĩte last respect, it's very important, tondũ ũndũ ũcio no ũrehe unity, no kuonania atĩrĩrĩ atĩ wanasiasa, kana ũndũ ũcio nĩ kuonania atĩrĩrĩ gũtirĩ na ũthũ gatagatĩ ka Mũjaruo na Mũgĩkũyũ. So it's very yani nĩ step very very important nĩgetha Gachagua angĩgĩthiĩ kũrĩa. That's according to me. No atahũrĩte mbica akarehe video na ataugĩte nĩ egũthiĩte kũrĩa, tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũthiĩte kũrĩa. Now, ũndũ ũngĩ ndĩroria, is it a must Rigathĩ wa Gachagua athiĩ kũrĩa? From my point of view, it is not must Rigathĩ wa Gachagua athiĩ kũrĩa. You see, kwĩna andũ aingĩ mũno marageria gũ sabotage itua rĩa Gachagua, kana marageria gũ sabotage Gachagua gũthiĩ kũrĩa gũcakaya na family ya Raila Odinga, igetha hakorwo na rift kana hakorwo na gap between ye na family ĩrĩa, kana hau ta hena gap between Agĩkũyũ na Jaluo. Na tondũ andũ acio meho ĩ matongoretio nĩ Gĩthĩnji, it's not a must mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua athiĩ kũrĩa. Nĩkĩ ndauga ũguo? In fact, ona before Raila Odinga ahurũkĩte, andũ a nakũrĩa kana andũ a Nyanza mararĩ thĩinĩ wa broad based na mararĩ thĩinĩ wa regime ĩno. In fact, nĩ kũrahũthĩire mwaka wa 27 maybe Raila angĩkauga Ruto to tosha, so united opposition ĩngĩatigwo ĩrĩ o nyiki oro ũguo. So ona kwaga gũthiĩ kũrĩa, niĩ ndirona tangĩ score mũno, ndigwĩciria hena score nene mũno ona aga gũthiĩ kũrĩa, tondũ kwĩna andũ mara sabotage ũhoro ũcio, tondũ ona Raila hingo ĩrĩa arĩ ho arĩ thĩinĩ wa broad based government, koguo ona matingĩahotire gũthiĩ kũrĩa onokorwo nĩ gwĩka campaign, tondũ kũu nĩ kwa Raila. Atĩrĩrĩ, kwaga gũthiĩ kũrĩa ti kuga atĩrĩrĩ atĩ united opposition Ndĩkoya ũthamaki mwaka wa 2027. No nĩ ugĩte ũguo, andũ nĩ anogu nĩ regime ĩno, everybody. So niĩ ndirona hena any, niĩ ndirona hena ũndũ wothe atĩ mũnene Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ kũrĩa. Andũ nĩ anogu nĩ regime ĩno. Majority of people are tired of this regime. So ona kwaga gũthiĩ kũrĩa gũtiraoka, gũthiĩ kũrĩa kana kwaga gũthiĩ kũrĩa, niĩ ndĩrona gũkĩ make any big difference. Ũndũ ũngĩ, reke twambe tũrore kinara Ruto, President Ruto. No ũririkane hingo ĩrĩa kwĩ gwatuĩka nĩetwo nĩ Moi kana former president Daniel Toroitich arap Moi, na akiuma kũrĩa aumire agĩthiĩ nginya Kabarak, no akinya ngĩti-inĩ akĩhingĩrĩrio, ndaingĩrire kuona Moi. In fact ona mathiko ma Moi Ruto anga ndathire, if I'm not wrong, ndathire. Arathire kũigĩrĩra mahũa thaa ici magĩthania na Gideon Moi. Okay, no rĩrĩ, Ruto kwaga gũthiĩ gũcemania na Moi hingo ĩyo ĩ, Ruto kwaga gũthiĩ mathiko ma Moi ĩ, nĩ kwarigĩrĩirie athane, nĩ kũrarigĩrĩria in any way gwa athane, gũtinarigĩrĩria, gũtirĩ handũ harigĩrĩirie. Ruto by the end of it all nĩ arokire na athana, tondũ Ngai nĩ athanĩte e igũrũ e matu-inĩ atĩ Ruto no ageka atĩa, no agathana. So ona Rigathĩ wa Gachagua kwa gũthiĩ kũrĩa ti kuga atĩrĩrĩ United Opposition aiko Ngai nĩ augĩte nĩo makoya gĩturwa mwaka wa 27 atĩ matikoya. No. So it's not a big deal from my point of view. It's not a big deal Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ kũrĩa kana kwaga gũthiĩ kũrĩa. It's not a big deal. Ni kawaida. In fact, let me tell you guys, tũgĩthiĩ mwaka wa gĩthurano kĩa mwaka wa 27, voter turnout ya kũrĩa Nyanza ĩgakorwo ĩ thĩ mũno. In fact, United Opposition matigĩrĩrwo atĩ gũkorwo magĩtegemera kũrĩa mũno. Yes, no mategemere mathiĩ ma divide votes cia kũrĩa, at least mone kũrĩ mwena imwe. No voter turnout kũrĩa ĩgakorwo ĩ thĩ mũno. Angĩkorwo Raila akĩrũgama voter turnout ĩrarĩ thĩ ũguo ĩ, ndiũĩ kana nĩmuonire research ĩrĩa ĩrekirwo, kwĩna research ĩrekirwo, na research ĩyo ĩronania atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, andũ arĩa matũmĩrire gũthiĩ gũvote kũrĩa Nyanza region nĩ andũ 700,000. Angĩkorwo andũ acio 700,000 nĩ maumĩrire gũthiĩ gũvote, 700,000, angĩkorwo nĩ maumĩrire gũthiĩ gũvote, Ruto nĩ angĩacindire. No tondũ matiaumire gũthiĩ gũvote, sorry, angĩkorwo nĩ maumĩrire gũthiĩ gũvote, Raila nĩ angĩacindire, tondũ vote difference yarĩ kĩ? 200,000. I think it was 200,000. Yeah, vote difference ya Raila na Ruto yarĩ 200,000. So imagine hingo Raila nĩ arũagĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ. What if Raila ndararũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ na Raila already nĩ akuĩte, ndarĩ ho, nĩ andũ aigana makaumĩra? They won't bother. So voter turnout thĩinĩ wa Nyanza region itakuwa chini sana. So koguo ona gũtirĩ andũ matiagĩrĩirwo gũtegemera kũu mũno, magĩrĩirwo gũtegemera kũndũ kũngĩ ta Coast region, kũu nĩkuo magĩrĩirwo gũthiĩ mũno, ma region na kũrĩa kũ Kajiado na kũu kũngĩ. No Nyanza, voter turnout itakuwa chini sana, and you see for yourself. So it's not a big deal. Na Raila ona Gachagua kwaga gũthiĩ kuona, ona aga gũthiĩ gabũri-inĩ kana gũthiĩ kũrĩa kwĩna kabũri ka mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, tondũ kwĩna andũ marasabotage ũhoro ũcio. It's not a big deal. Ni kawaida tu. It won't it affect anything, by the way. Anyway, kũndũ kwa podcast, moni manyu marĩkũ, inyuĩ mũrona atĩa? Thank you Ngai matina mũrathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you Ngai matina mũrathime.